cia gututongoria ihana tao nake akimwira atiriri ukira wethiire gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone. Njokere nake akimwira atiriri ukira wethiire gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone. Praise team. Bwana asifiwe. Tupigie Bwana makofi tumwire ni agerira muthenya wa umuthe. Ni wega Ngai ni wagereire. Toga kuga ni wega muthenya wa umuthe. Ni turacokia ngatho.
Gushokerera bene wote kinyeti haha ne watore ine na hinya wako
koguo tukuina na tukaibura kuma ngoro-inĩ citũ kũhĩtũkĩra rwĩmbo. Mwathani nĩ wagĩrĩire, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtugi Mwathani, wĩ Ngai ũihũrĩtwo nĩ hinya, wĩ Ngai ũihũrĩtwo nĩ ũhoti wothe. Niwe twainamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũgũtĩĩa na gũgũthathaiya. Nĩ wĩhokeku waku mũnene Ngai, nĩ ũtugi waku mũnene Jehova. Ritha ciaku iria ũtũkinyĩrĩirie ro mũndũ rita rĩake, nĩ ũtariĩ tawe rũcinĩ rũrũ Baba. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrainamĩrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũratũgĩria kuma ngoro-inĩ citũ. Wĩ mwega Mwathani, wĩ hinya witũ Jehova, wĩ rĩũrĩro ritũ Mũthamaki. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũtũrĩtie atũnyitĩrĩire na hinya wa igũrũ, na nĩkĩo nĩ twanyiha gũgũtĩĩa, twanyiha gũgũtũgĩria Mũthamaki. Twanyitanĩra na serufi na kerufi, athuri arĩa 24 Mwathani, arĩa matũraga makũinamagĩrĩra Baba. Ithuĩ nĩ twainama ta kanitha wa Membley gũgũtĩĩa mũno Jehova. Kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani tũroiga wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru, wĩ mũtugi Jehova. Gũtirĩ na ũngĩ tiga we. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Rũcinĩ rwa mũthĩ Jehova ta kanitha wa Presbyterian Mũthamaki, nĩ ũtengete mũthenya ũyũ Mwathani Jehova Ngai wa gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku manene marĩa ũtwĩkĩire oro mũndũ rita rĩake. Ithuĩ twĩ mbere yaku Jehova twagĩte ciugo cia gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ mawĩko maku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ matingĩtarĩka Mwathani. Ona kuona Ngai nĩ ũtũtuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhotani mũnene ũtũrũĩrĩire Jehova Ngai, ũtugi mũnene ũtũrĩithĩirie rũero-inĩ Mwathani. Ithuĩ nĩ ithuĩ aya Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ ũtuĩte ũrĩa ũtuĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkiuga atĩa twĩ mbere yaku Ngai, tukiuga atĩa na tũrĩ ahoteku Jehova. Tũhotekete o ta ũrĩa Daudi akinyire handũ akĩhoteka, akiuga tunoire gĩkombe kĩa ũhonokio. Hathathaia rĩtwa rĩaku, nĩrĩo twathathaia Jehova, nĩ twathathaia rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ twarĩnyihĩra mũno Baba witũ, nĩ twarĩnyihĩra mũno Mwathani, twarĩthathaia Jehova. Tũigokĩra kumio na tũrĩ ũgocagwo mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai. Haha tũkinyĩte nĩwe, haha tũkinyĩte nĩwe Mwathani, na tũtirĩ na ciugo no tũgũkũhoya ũndũ ũmwe Mwathani. Mũini wa rwĩmbo aroigire atĩ ndingĩhota gũgũcokeria ngatho, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage. Nĩ ihoya rĩa ũmwe witũ. Twahoya gũkwenda mũno Mwathani, twahoya gũkwenda mũno na gũkũmathia, twahoya gũgũtungata na ngoro citũ ciendeire, twahoya gũtũra harĩ we Baba, na tũkũiguage na tũgwathĩkagĩre na twĩkage twendi waku Ngai. Tũtikanakore tũgĩkenia Ngai ingĩ Baba, ĩndĩ tũtũre tũiguĩte mũgambo waku na tũwathĩkĩrĩte. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Jehova Ngai, ũkĩrora igũrũ rĩhingie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Cokia ngatho nĩ harĩa ũkinyĩtie bũrũri witũ. Amũkĩra ngatho nĩ ũtugi waku mũnene igũrũ rĩa bũrũri Ngai. Woi gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe twambararia rĩtwa rĩaku na twaiga ũngĩrotũra ũtĩĩtwo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ũngĩrotũra Jehova Ngai ũgwetetwo. Ũngĩrotũra wĩ gĩtugĩ kĩrũmu kĩa bũrũri ũyũ Mwathani. Mahinya mangĩ mothe marĩa mbararaga ũngĩra mahotomithagia makaga hinya. Ĩndĩ Ngai ũtũre we ũtĩĩtwo bũrũri-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima president witũ, deputy of the ministers Ngai, arĩa othe Ngai wamũrĩte ũtungata-inĩ wa bũrũri Ngai. Twamarathima rũcinĩ rũrũ monekanagĩre matongoragie Ngai. Matirĩ ũũgĩ matirĩ ũmenyo, no twahoya Ngai mekorage magĩka wendi waku tondũ nĩ wore makontrolaga na hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ marĩa mekuo matagĩrĩire Ngai kũhinyanĩrĩria na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twaiga Jehova Ngai ũthamakĩre bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Kanitha witũ harĩa ũkinyĩte, kanitha ũrĩa wegũrĩire na thakame, Jehova Ngai no kiuga gũtirĩ hingo ciakwa makahota kũwĩtiria. Twaũrũgamia moko-inĩ maku harĩa ũkinyĩtio mũthĩ nĩwe Mwathani. Tũrĩ ũndũ ũmwe tũramenya Mũthamaki, atĩ Ngai gwĩ kũndũ twarĩte kanitha, ũkinyanĩrithĩtie kanitha wendi-inĩ waku Ngai ũrĩa waũrathĩire Mũthamaki. Mahinda marĩa Jesu Kristo arĩ gũkũ thĩ nĩ woigire nĩ ũgũgĩtũgeka maũndũ manene. Jehova Ngai ona kwĩ marĩa mekĩkaga hĩndĩ ĩyo, na rĩu nĩ tũretĩkia Baba witũ, nĩ tũretĩkia Mwathani atĩ kũu hau nĩho ũratũkinyanĩria ta kanitha Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Harĩa Mwathani Ngai mehatĩka-inĩ cia mĩrimũ twamarĩria ũhonia Mwathani. Arĩa mehatĩka-inĩ cia kũhinyĩrĩrĩka nĩ maũndũ maingĩ, angĩ ona makuĩrĩirwo Ngai, angĩ mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ndwari. Jehova Ngai amwe me gũkũ na matarĩ gũkũ twamarĩria ũhonia Ngai. Na arĩa mokire nyũmba-inĩ maku matitikanĩtie maũndũ mũiga no megũka nĩ tondũ Ngai nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho. Maracokia ngatho mehatĩka-inĩ Mwathani. Mũigire nĩ megũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ marikogonaicĩte nũ maracokeria ngatho. Ona marĩ arwaru Ngai, ona angĩ mehatĩka-inĩ Mwathani. Rora ngoro cia ciana ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtumĩrĩra na gũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai mũnene gũtirĩ ũngĩ tawe. Twahoya kũnyamarũrwo mathĩna, twahoya kũnyamarũrwo moritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho maũndũ-inĩ mothe. Rũgama na mĩciĩ Mwathani, rũgama na ciana citũ Ngai. Twaciarĩria kĩrathimo kũrĩa cirĩ, iria cihonoketio cihande wega ũhonokio-inĩ waku. Arĩa matarĩ marahonoka Ngai, we still claim them in your kingdom, O Lord. Na tondũ nĩ wĩitĩte thakame nĩ ũndũ wao magĩe na muoyo. Twamarĩria muoyo harĩa marĩ, twamarĩria muoyo, twamarĩria thakame. Rĩu ĩkĩroruta wĩra mũtũrĩre-inĩ wao Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahinya marĩa matũrĩte mamohete, tuoya hinya na wathani kũmatuanga na kũmagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, Roho waku mũtheru ũrĩa ũkonvincaga andũ kuona mehia magatuĩka kwĩrira. Thy Holy Spirit of Father, convince them of their sins, O Lord. Convince them, O Jehovah. Na nĩgetha merire Ngai moke ũthamaki-inĩ waku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa nĩ maũndũ mothe, tuiga wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ. Ndungata ciaku iria ciahothire wĩra-inĩ waku Mwathani, atungatĩri Mũthamaki arĩa matigirwo na mawĩra marĩ manene makiuga mekwenda gũgũtungatĩra, twamarĩria kĩrathimo. Mũtungatĩri witũ Reverend Ruben Mwathani,
twamwarĩria kĩrathimo na mũciĩ wake, ona wa visiting mũtungatĩri ũrĩa twĩ nake twamwarĩria kĩrathimo. Mwathani Ngai, we wonaga hitho-inĩ ndungata ici ciaku igĩgũtungatĩra nĩ cigeragĩra moritũ, woi manyamarũrage monekanagĩre Ngai, tũra wĩgĩtugĩ kĩao kĩrũmu, ndũkanareke macae marĩ ũtungata-inĩ, maheage thayũ Ngai, nĩgetha magũtungatagĩre na gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho even for all the elders, O Lord, mũndũ wothe Ngai wĩamũrĩte gũgũtungatĩra, twaria kĩrathimo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai mũnene, nĩ twagũtĩa na twakwambararia. Korwo na ithuĩ Mwathani maũndũ-inĩ mothe tũgwĩka gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na kiugo gĩaku tũkĩigua twahoya presence yaku gũkorwo na ithuĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho. We worship you, Lord, this morning. We worship you, Jehovah. Gũtirĩ na ũngĩ tiga we mũthamaki, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, tuhe mũthiro cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũrui, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo. Kei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Thank you, thank you. Tuhũrĩre Ngai witũ rũhĩ na twĩhũrĩre ithuĩ enyewe. Acio maraingĩra karibuni, na gũkũ mbere kwĩna itĩ mũoccupy gũkũ mbere. Tũrĩa ngugĩte nĩ first Sunday ya mweri wena na kuma Kristo ariũka. Koguo nĩ mũthenya mũthaka tũthurĩirwo wa ũka kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kiugo kĩndemwa mũgwanja thĩinĩ na gĩthũngũ, na nĩ kiugo kiugagwo mũndũ mũgeni. Rĩu koguo twĩ gũkũ twagĩrĩire gũkena mũrata wakwa kana nĩ thengio akarĩte, nĩ kiugo kiugagwo nĩ thengio, na nĩ kiugo kĩgoro, gĩtiumaga o ũguo. Thengio nĩ kiumaga from kuma kĩra mũndũ nĩ thengio. Rĩu koguo tũcanjamũkĩte tũkenete tũgĩũka nĩ thengio nĩ mawĩra maingĩ atwĩkĩte. Tũtiũkĩre
Shari leke watoto ni baraka. Tuwashangilie na tuwashangilie. Aku kiwete yo de que ahí la ya de quit kama dia gay regala igo tu bakali all the Kumba Lasted School, Kijagawito University,
othe marutaga wĩra mũnene Ngai witũ wa gũthomithia ciana citũ. Twĩkaga kũmeka wega na mugethe salama. Ciana tuthie kirathi na tuthie twathikire arimu aitũ tondũ guo nĩguo kwagĩrĩire. Thengio nĩ ũndũ wa kahinda kau. So far so good. Na rĩu tũkũgĩa na our registrar agĩtwĩra marĩa mekuo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nimukenete thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ kahinda kega ga gũka gũcokeria Ngai witũ ngatho na matoro nĩ mwĩhokeku, nĩ mũigua tha ona nama nĩ tũkũraha ũtugi wake. Ngeithiai na guoko Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ngwenda kuoya nafasi ĩno kana kahinda gaka kũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ gũkũ Pcea Membley Church, atĩ mũigue atĩ nĩ mwamũkĩrĩtwo na nĩ mwendetwo mũno. Ngai agĩthiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ mega. Gĩcoka kwamba nyamũkĩre ageni aitũ, na nĩ ngwenda kũũria kana nĩ tũrĩ na mũgeni ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ kahinda gaku ka mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, na kana hihi nĩ ũgĩikarĩte kahinda na nĩ ũcokereirie no twende gũkuona na tũkĩgocokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũka. Please, angĩkorwo wĩ hau wĩ mũgeni witũ, tũkũha ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkwamũkĩre na tũkwĩre karibu. Nĩ tũrĩ na mũgeni ta ũcio? Twĩ na mũgeni. Ngai arokũrathima na gwĩka wega mama. Ona twĩ na ũngĩ. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũmuone wega. Rũgamai na igũrũ. Rũgama mamu, rũgama na igũrũ tũkuone wega. Acio nĩ ageni aitũ. Ndagacokia ngatho mũno. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega. Kwaya please, amũkĩrai ageni aitũ na rwĩmbo rwitũ. Karibuni, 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 karibuni. Ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Twawapenda, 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 twawapenda. Na tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Haleluya. Amen. Nĩkũmwĩra tũkũmwĩra karibu sana mũgĩthoma hamwe na ithuĩ, na ihoya ritũ nĩ atĩ Ngai aracemania na mabataro manyu, onaguo ihoya rĩanyu rĩrakinyĩra Ngai na mwĩke maũndũ mega. Nĩtũgũkena twarĩkia gĩthomo, no twende kũgĩa na kahinda kanini tu ga kũmenyana wega, na nĩgetha tũgĩcoke tũgĩcie program ya mahoya gũkũ, ona tũkĩamũkĩre angĩkorwo nĩ ũgũkĩte na Ngai tũciamũkĩre. Please, nĩtũkwenda kũgĩa na kahinda kanini ga gũcemania. Our deacons nĩ mekũmuonia harĩa tũgũtũngana nĩgetha tũkĩgĩe na kahinda ga gũkĩaranĩria. Ũmũthĩ gĩthomo nĩ ngwenda kuuga atĩ nĩ tũrĩ na mũtungatĩri hamwe na ithuĩ, mũtungatĩri kĩbara ũkĩte kũgayana kiugo kĩa Mwathani hamwe na ithuĩ, na gũtuĩka nĩ nguona taima hanini tũkĩrĩ nake. Etagwo mũtungatĩri kĩbara kuma kũrĩa Presbyterian University, na nĩ njũĩ nĩ ekũgĩa na kahinda kega ga kũmwarĩria agĩtũhunjĩria, na Ngai arotũrathima tũgĩthiĩ na mbere. Mũtungatĩri witũ ndarĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ athiĩte kũrĩa gwĩtagwo Ebenezer Parish kwĩna service ya induction ya mũtungatĩri gwĩtwo Mĩguĩ. Mũkũrikana ndĩraonagĩrĩra ũguo kiumia kĩrathirĩte,
na kuu nikuo mari umuthenya wa umuthi. Please ndakira hamwe na ithuĩ na ngwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ akũmarathima magĩkĩruta igongona rĩu. Nĩ tũkũrĩ na elders matarĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Elder Muigai, Elder Elizabeth Kĩhato, ona marĩ o ũtungata-inĩ, na Ngai aramarathima kũu marĩ. Ũmũthĩ gĩthomo tũgũtongoragio nĩ elders hamwe na mũtungatĩri witũ ũcio mũgeni, na nĩ tũthiĩte wega, na nĩ ngũhoya tũmacokerie ngatho na njĩra ya kũmahũrĩra rũhĩ nĩ tondũ wa kwĩharĩria gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Nĩ wega ũmũthĩ twĩna ũhoro wa gũcokia ngatho, gũka mbere ya Ngai na gũtara irathimo citũ na gũka nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ nama nĩ atuĩkĩte wega. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩu rĩa kũhoya ihoya citũ nyũmba-inĩ ya Ngai cia kwĩra Ngai nama nĩ tũkenete nĩ mawĩko make na kũmũcokeria ngatho. Ihinda kau rĩgakinya nĩ tũkũgaĩrwo ũrĩa tũkũrehe iheo citũ. Kiumia gĩgũka mũthenya wa mweri 15 April 2024 nĩ tũgakorwo na district ya Canaan hamwe na Gĩthũngũri East magĩtongoria gĩthomo, na ihoya rĩakwa nĩ atĩ meharĩrie wega, meharĩrie tene nĩgetha tũgagĩkorwo na gĩthomo kĩagĩrĩru ma acio nĩo magĩkorwo me wĩra-inĩ mũthenya wa kiumia. Rĩu nĩ ngwenda gũthoma our offerings and tithes cia kiumia kĩrathirire. Sorry. Kwambĩrĩria na district ya Juda offering yarĩ 7,300 na tithe yarĩ 23,400. Bethlehem district offering yarĩ 1,550 na gũtiarĩ tithe. Galilee district offering yarĩ 7,065 na tithe yarĩ 32,300.
annual Saturday, 20th April 2024, from 9 a.m. to 1 p.m. at Pcea Ruiru Township School. Nimacokete makakiheana agendas no aria makiria sako nimurakiririkania ati nigwakorwo na AGM ya Pcea Ruiru Sako Saturday mweri 20th akuma thaa 3 kinya thaa 7 cia miaraho. Please mukinoti hau na mukiattend mucemanio ucio. District ya Gitothua South nimuraririkania ati mahoya manyu magakorwo kwa baba na mama Mushiri muthenya wa Tuesday mukinoti hau. Mahoya macio mangĩ ma district ni marakorwo harĩa screen-inĩ. Please ni ngwenda muririkane kurora hau nigetha mukimenye kuria mugakihoya. Mau nimo maundu maria nyuma namo ihoya ni ati Ngai witũ arĩa tũrathima na twĩke wega ona tũgĩthiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho. Amen. Okay, thank you Elder Toro nĩ gũtũkaribisha na gũtwĩra thengio. Ndiũ wokwĩrwo nũ nĩ twamwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩra thengio nĩ gũka onake nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwanĩrĩra wega, na mchungaji umekaribishwa katika ibada ya leo. Leo ihinda rĩrĩ tũkũigua mathoma maitũ mũhothi na maruta maitũ tũkũruta after the preaching. Mathoma maitũ rĩa mbere rĩ kuma Psalms 116 5 to 14 tũgũtongorio nĩ Elder Samuel, na rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Luka 17 kuma 7 nginya 19 na tũgũthomerwo nĩ Elder Thomas. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Otoguo twaigua ithoma rĩa mbere rĩ kuma Thaburi 116 kuma kamori ka mbere tuikũrũke hau. Nĩngũthoma nĩ Samuel wa Ero Wainaina na mahinda ma kĩroko gĩkĩ kĩega nĩnyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Reke tũthome hamwe. Nĩnyenda Jehova tondũ nĩaiguĩte mũgambo wakwa, akĩigua ngĩmũthaitha, kuona nĩanyinamĩrĩire gũtũ-inĩ. Tondũ ũcio matukũ makwa mothe nĩwe ndĩrĩthathaiyagia. Ndirigicĩirio nĩ mĩtego ya gĩkuũ, nganyitwo nĩ mĩtandĩko ya kwa ngoma. Nĩndonire mĩnyamaro ona kĩeha. Ngĩkaĩra rĩĩtwa rĩa Jehova, ngiuga atĩrĩ, Jehova, ndagũthaitha hatũra muoyo wakwa. Jehova rĩ, nĩ muuma andũ na nĩ mũthingu. Ĩni Ngai witũ wĩ wa maatha maingĩ. Jehova nĩamenyereire arĩa matarĩ oogĩ, nĩ kũhinyio ndahinyĩtio, nake akĩhonokia. We ngoro yakwa rĩ, cokerera ũhurũko waku, nĩgũkorwo Jehova nĩagwĩkĩte wega mũno. Amu we Jehova nĩũtharĩte muoyo wakwa gwĩ gĩkuũ, ũgakiria maithori makwa maithori, na nĩũgirĩtie magũrũ makwa mahũgũrwo. Nĩndĩgendaga ndĩ ũthiũ-inĩ wa Jehova o mabũrũri-inĩ marĩa arĩa me muoyo. No ndetikie ũhoro wake, ona rĩrĩa ndarĩririe ngiuga nĩthĩnĩkĩte mũno, na ngiuga atĩrĩ, nĩ ũrĩa ndatumbukinyĩte atĩ andũ othe no a maheni. Nĩkĩĩ ngũthukĩra Jehova nakĩo? Nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte. Nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaie rĩĩtwa rĩa Jehova, ngũkĩhingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire kũhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho.
na mbere kuigua kiugo kĩa Ngai. Atiri hĩndĩ ĩyo mathiaga makĩhonio magĩthera, na ũmwe wao ona atĩ nĩahonetio akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene, agĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesũ, akĩmũcokagĩria ngatho, nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesũ agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Githĩ gũtinakorwo mũndũ wao acokete gũkumia Ngai, na tiga ũyũ mũgeni. Nake Jesũ akĩmwĩra, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Maritũ rĩgũthirĩra hau, Mwathani arathime kiugo gĩake gĩtheru. Amen. Thengiũ athomi aitũ nĩguo mwatũthomera wega, Gĩkũyũ kĩega twaigua, na rĩu tũkũ-invite our Reverend na rwĩmbo number 243, harĩ Jesũ kwĩheana. Iria njerũ 243, iria ngũrũ 196.
Hari Jesu kwiheana indo ciakwa ndĩmũhe ngũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa kwĩneana biũ kwĩneana biũ harĩ Jesũ mũhonokia kwĩneana biũ harĩ Jesũ kwĩheana ndĩmũinamĩrĩre ma gũtiga ikeno cia thĩ njoya Jesũ njoya nĩ kwĩneana biũ kwĩneana. Bwana asifiwe. God is good and all the time. And that is God's nature to be good. That God is good is ni kuga Ngai nĩ mwega nĩ tondũ Ngai ndagĩtuĩka ũndũ ũngĩtiga no gũtuĩka mwega. Ĩtagwo attribute of
miraa kuria miraa ihandagwo ri na kuria kwa miraa ri kuri andu acio ri miraa ni ta mburi kuri Mugikuyu. Eno mutura kwirwo anga miraa ni drug anga ni ate kana gateo kuri andu aria mariaga miraa ri, that is culture, it's cultural. Among the Kikuyus, bori is not just an animal. It is a cultural thing. Everything revolves around the bori. Kuri Mugikuyu. Ado makikania makigurana uthoni niguo guthiaga. Koguo bori is a cultural thing. Koguo na kuri acio mirari. Tariu ungithie kuikania kuri mundu ri wathie kuikania kou wathie mungithie kuikia muiretu kuma kou ri ukumwetagio mwate na ki kuria mugwetio gitundu kia miraa gutira makania kari muri maga miraa kana mutire maga mukura murehe ki gitundu ya ki because that is cultural. Tariu ri ugikorwo ri mundu wa heshima ri uthio gacere mucie kundu kou tari tuge the president agithie gucera kwa mundu ri kindu kiria akaneo ri ni gitundu kia miraa atware kuria gutwara doesn't matter korwo ni aria kana ndariaga no kiu ni kia gatungwo nakio ni tondu ni mundu wa heshima. Yeah, so their life revolves around that. Yeah, tari uri mwiragwo miraa ni miuru no kanitha ri magigia na magetha ri andu mareaga miraa. So miraa is not what you think. It's only that it is misused. Anyway, culturally, there is nothing that cannot be misused anyway. Yeah? The other day, when people was a judgment at the my embrace muratina as a cultural drink. Surely? Muratina ni mwega, but it has been misused. I mean, surely, no way ado manyuage muratina. Duna mera keps ekadhibitishaga quality ya muratina ne atia makanyuagira atia. Duna mera matikedie. So it is going to be misused. When you know the number of families that have suffered, some of these judgments that we make like those judges live in mass. Mass. You cannot tell people that because the damage that alcohol has done in this country, especially in Mount Kenya. And then you tell them it's not that it is illegal, but tell people to do that. Because we know the damage that alcohol has done. Carelessly and idle. It is not supposed to be like that. It is a noble thing. Anyway, digo kita kuujia miraa. Okay, but culture is good. Pcea, Presbyterian University of East Africa. I'm in charge of theology. Na leule onagehujia Jesu le nejiraga do okai muthome Pcea. Tondu Pcea ni kwega. Pcea tu na mathomo to theology iki arimu ni mathomagira ku, nurses ni mathomagira ku, occupation therapy ni mathomagira ku, andu a media ni mathomagira ku, andu a business arimu ni tutrainaga arimu sciences and arts, and now we want to do primary option. All those are there. Koguo ri aciarire ciana cianyu thomere Pcea ni tondu Pcea iguthoma wega ithome na tumamenyerere in terms of Christian character. Character is very important. Character is more important actually than degrees. Total success in life does not only depend on degrees, it also depends on what? Character. That is what we mold. Koguo rehe ciana ithome
na ciathomera kuo nĩ ikuma irĩ menyerere tondũ ciana cia university. I was saying here in the morning, the greatest threat ĩrĩa twĩnayo in our universities nĩ kĩndũ gĩtagwo drugs and substance abuse. Nĩ maragũrũka na magatiga mathomo nĩ tondũ wa kũnyua drugs. Kũrĩa tũmamenyagĩrĩra, we monitor them very closely nĩ tondũ wa maũndũ macio, na tũka make sure mwana nĩ arĩkia, nĩ tondũ some of these public universities, forgive me because I know there could be andũ marĩ university huko mathomithagia, but we have seen that public universities cannot be compared with a Christian university like ours, because itoli netukumonitor performance ya mwana, netukumwarĩria, netukurora na nĩkuga okoro cine arĩa marĩ aciari na mwena ciana universities. Mwana oka at the end of the semester, like now they are about to do exams and finish, mwĩtagia kĩndũ gĩtagwo transcript, iratathi rĩrĩa ararothire kĩgeranio. Ũrĩa wamwĩtagia arĩ secondary school report form, mwĩtia kĩ? Report from your university or transcript. Nĩ tondũ ũngĩona mwana ena NM, no marks, kana missing card, kana missing exam, that's a danger ya kuonania mwana waku ndarathoma. No ũguo akwĩraga nĩ areka atĩa? Kũrĩ matũraga university o kwaria, wamũnengera fees nĩ kũrĩa, ona amwe makahikania. Makajĩrĩria, your brain cells igatiga kũdegenerate. Githe ũrĩa mũndũ arakũra, arĩa marĩ mandagĩtarĩ nĩ mũĩ, kũrĩ mĩaka ĩkinya gatombo gakanjĩrĩria kũnyiha. Gatombo gakanjĩrĩria kũnyiha, cells ikanjĩrĩria kũnyiha. Rĩu ũngĩanjĩrĩria gũcirutithia wĩra na gũthoma-rĩ, that rate of degeneration, it goes down. It goes down. Koguo-rĩ, ũngĩenda gũtũra mĩaka mĩingĩ-rĩ, na ũgĩciragia-rĩ, thoma. Na korwo ndũrĩ na mbeca-rĩ, kwĩna kĩndũ gĩtagwo help nĩ gũkũhe ona mĩaka 65 nĩ ũkũheo rũni rwa gũthoma na ruo, tondũ rĩu ũngĩanjĩria gũthoma nĩ moĩ ndũgũkua na ihenya nĩ tondũ wa ũkũrũ. Now koguo-rĩ ũkai mũthome. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thanksgiving, wa gũcokia ngatho. Kwoguo-rĩ, na ngĩrĩkia njuge kũrĩ kanyamũ heire chairman you share with them. Tũgĩthoma macio mothe twĩna short courses, chairman nĩ egũsambaza ka e-flyer kũrĩ inyuĩ, tondũ nĩ njũĩ chairman yarĩ forums cianyu ciothe cia arimũ a Sunday, cia districts. Okay, mũthome those short courses because they are good. Na short courses cio nĩ gũteithia. If you are already working, they will enhance your, there are some employers maugaga within a certain period for you to get a promotion, no nginya wĩke some courses cia kũ-empower. Githĩ tiguo? Short courses cio twĩnacio. Na rĩu ũngĩthiĩ for a short course in a certification by university, githĩ to wega? A chartered university. Nĩ njega. Kwoguo-rĩ, courses, we have 12 of them. Kwanja kũrĩ ho tũraheana scholarship kĩndũ kĩnini ĩretwo mainstreaming mental health for church ministry. Ĩyo nĩ njega mũno, nĩ mũkũmĩona. We are giving you a scholarship, partial scholarship, nĩgetha mũthome na nĩgetha mũmenye maũndũ marĩa tũragiana namo as a country nĩ ũhoro wa mental health. Very briefly,
I want to talk about thanksgiving even when unworthy. Thanksgiving even when unworthy. Rũciinĩ tũgũthomaga thanksgiving for everything. Now we are going to talk about thanksgiving even when unworthy based on the second reading. Rũciinĩ tũgwĩkaga based on the first reading ya nĩkĩ gũthukĩra Jehova nĩ tondũ wa wega ũrĩa atũkinyĩrĩtie. Rĩu tũgũthoma ũhoro wa even when we are unworthy. Ĩndĩ rĩo ũraigua to tagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Njuge atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere about thanksgiving. We give thanks to God as an obligation to give thanks. We give God as an obligation. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũkaga gũcokia ngatho kana tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokiagĩria Ngai ngatho. Nĩguo tũrauga. Nĩ tondũ nĩ twagĩrĩire, it's a command. Nĩ tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho, ona ũgĩcokagĩria mũndũ ngatho-rĩ, Ngai nĩwe number one. Yeah? Gũcokia ngatho nĩ kwega, but ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho-rĩ, it comes first in your life. Hena mũtungatĩri wekire ũguo-ĩ, ngari yake-rĩ ĩgatũrĩka kũgũrũ, akiuma Naivasha athiaga auma Naikuru, akiuma Naivasha acokia anengera ngari ĩgatũrĩka kũgũrũ. Hena handũ akoragwo na nũgũ harĩa Naivasha, arĩa mahũthagĩra ruti ĩyo nĩ moĩ, githĩ tiguo? Rĩu-rĩ yatũrĩkĩra kũgũrũ hau-rĩ, ĩndĩ ĩyo-rĩ twatungataga Olkalau. Rĩu mũtungatĩri arĩ wa kuma mĩena ĩno, rĩu onire mũndũ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ angĩhũrĩra thimũ-rĩ, nĩ mũtungatĩri wa Olkalau. Ndanyitire no nĩ anyitire mũtumia wakwa nĩ tondũ arĩ kuo. Na rĩu-rĩ twamũconnect na mũtungatĩri wa Girigiri nĩgetha amũteithie. Amũteithia-rĩ, okay, mũtumia amũconnect na by the way, mũtumia ũcio-rĩ ndĩraria ũhoro wake-rĩ, anjĩire ndĩmũgeithie. Kũrĩ ndĩ okĩte gũkũ kũhunjia mũthenya wa Ngirũndi. Anjĩire ndĩmũgeithie. Kũrĩ ndĩ Ngirũndi yamwĩtĩte na niĩ ndamũrehete na mũthenya ũcio ndarĩ driver. Rĩu-rĩ mũtungatĩri wa Girigiri nĩ amũteithirie na mũtungatĩri ũyũ nĩ mũmũĩ tondũ nĩ atungatĩte gũkũ. Rĩu-rĩ no tũcio wa kũgũrũ ũcio wamũteithirie wa Girigiri. Rĩu-rĩ nĩ amũteithirie kũgũrũ ndarĩ na spare, mauma hau nduthi gũthiĩ kũgũrũ gũthondekwo, athondekerwo ngari na athiĩ-rĩ, mũtumia ũcio wa Kĩbara wamũteithĩtie ndamũhũrĩire thimũ kũmwĩra nĩ kwagĩra nĩ gũthiĩ athiĩre. Na ira nĩ arandirikanagia ũndũ ũcio tondũ mbere ya njoke kũhunjia no nginya ngamba kũmũhunjĩria kĩhunjio kĩrĩa ngahunjia, nĩ tondũ ũguo nĩguo mũciĩ tũhana. Ndimũragia kĩrĩa arathiĩ kũhunjia no niĩ no nginya. Rĩu ndamũcokeirie ngatho, ndamwĩrire ũndũ no gũthiĩ athiĩre na nginyagia ũmũthĩ ndarĩ amwĩra kana ngari nĩ yagĩrire. No mũtungatĩri ũcio wa Girigiri nĩ amũhũrĩire. Nĩ ndĩramũragia tondũ ndagũcokeirie-rĩ, ũĩ na kĩnderire Ngai nĩ thengio. Tondũ wakorwo nerire Ngai nĩ thengio-rĩ, ndarĩ na bata wa gũkwĩra. Niĩ ndĩramwĩrire. Wakorwo nerire Ngai thengio, to nginya angĩakwĩrire. Kwĩra Ngai thengio iyo inatosha. Tondũ wagĩrĩirwo nĩ kwĩraga Ngai thengio ona rĩrĩa andũ angĩ magũteithia. Tondũ wa rĩrĩ, ũcio nĩ wĩra wĩtĩirwo kwĩraga Ngai thengio at all times. Tuko pamoja. So we give, when the church talks about giving thanks,
we give thanks to God because we are obliged. A Cristiano, there will always be bad people around us. Gũtirĩ hĩndĩ andũ oru magathira thĩ ĩno. Andũ tũtendete matigathira. No, ũgakorwo wĩciragia weka wega nĩ mũndũ ũrekĩra rĩ. Sahau, wĩkagĩra ũ? Wĩkagĩra Ngai. And don't look for people, for man's approval. Do not look for man's approval. Because if you look for man's approval, nĩũgũthĩna. Ũngĩeterera andũ makwĩraga nĩ wega, nĩ weka wega rĩ. Nĩũgũthĩna, nĩ tondũ matigakwĩra. Andũ magwĩra wega rĩ, ĩraga Ngai thengio, nĩ tondũ nĩ Ngai ũmapraisĩte hau nĩgetha kana magũteithie kana ũmateithie. Hallelujah. Koguo rĩ, we give thanks to God because we are obliged to do that. Ithomo rĩtũ athomerwo rĩa Luke chapter 17. Luke chapter 17 nĩ muona rĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Jesu rĩ athiagĩra gatagatĩ. On the way to Jerusalem, he was passing along between Samaria and Galilee. Between Samaria and Galilee. That is very important for us. Na rĩu mwandĩki arenda kuonania atĩrĩrĩ, between good people and bad people. Nĩ ũĩ andũ a Samaria rĩ, metagwo Samaria, andũ a Samaria. No ona ha ũyũ wacokire etwo foreigner. Then Galilee nĩ Jews. So Jesu ageragĩra hau. Koguo rĩ ageragĩra gatagatĩ kao. The 10 lepers had a mixture. The 10 lepers had a mixture of Jews and Samaritans. So there were Jewish lepers and Samaritan lepers. Naturalmente, a Cristiano. But the bottom line, they were all lepers. They were all lepers. However, Jesus Lelia amerire mathie makeona nieri. They were all cleansed, whether Jewish lepers or Samaritan lepers. Adora maina mangu meta gwate ma mango ona Jew ona Samaria other ni mekire atia. However, an unworthy leper who was a Samaritan went back to thank Jesus. Geuria atiriri, tondu ni acokire kwira Jesu ni wega ri, na acio angi matiamwirire ri. Githoma ha geuria atiriri, kae andu aya matacokire kwira Jesu ni wega ri, ni macokereirwo ni mangu, ni mangu, ni macokereirwo. Niki magira ucokerwo ni mangu niki. You know, uhoro wa kwira Ngai ni wega ri, haijalishi whether kuri undu Ngai agwikire ungiona na maitho kana gutire. Gutiramakania whether you are worthy before God or you are not worthy before God. It is you who should tell God thank you. Netondu wagirwo kwira Ngai ki ni wega. Ni njiguaga muno tukirwo turi kanitha twanahurwo tukerwo atiriri ni turahe. Actually, politicians are funny. I hope there is none of you is one. Oh, we are all political animals anyway. But
tukerwo kanithari ni tureta politicians magatulera proceeds cia corruption tule kanitha ni twagirwe tucirege tule kanitha ni twagirwe ni kurega mbeca ira tureagirwo ni politicians ira twameta twagirwe ni gucireta ni gucirega ni tondu we are so worthy before God, or are we supposed to refuse that money because they are unworthy before God? Are we supposed to refuse? No. Yeah? No. Akorwo kanitha nĩ gũteithĩka rĩ, nĩ mũndũ ũcio rĩ ndararehe nĩgetha kanitha ũteithĩke, ararehe nĩgetha arathimwo nĩ Ngai. Githĩ tiguo? Doesn't matter unworthy as one could be. Yeah? Doesn't matter unworthy as one could be. However, we are supposed, the leper here, oyo ari Musamaria na ari foreigner, no niwe wathire kwira Jesu ni wega, githĩ Jesu to etikirire ngatho ciake. Yeah? Ni acietikirire na amwira atiriri, we nĩ tondũ nĩ woka rĩ, amwĩrire nĩ wĩtĩkio waku nĩguo weka atĩa wa kũhonia a leper unworthy. Let me say this. Ũndũ wa gatatũ njuge atĩrĩrĩ, God's accepting our thanksgiving has nothing to do with how worthy we are before God. That story here, the verse 7 to 10, it talks about the unworthy servant. The unworthy servant. Giving thanks is a duty and an obligation to give thanks according to verse 10. Let me give this example. I'm a very, and for the last 2-3 weeks, I've been a very annoyed man. I'm a very annoyed Kenyan. Not just a man, Kenyan. Nitodo ni de mulemi ne de maga. Na they talk about fake fertilizer. Have you heard that? Nini ndagurite fertilizer ya shiringi 10,000 na magana meri. Shiringi 10,000 na magana meri de mulemi. One such fertilizer aria mathire kumikira matu murari makorire that bag ena indo including nguniko cia Colgate cia cinagwo ciarega gucinika biũ no kuona ĩno nĩ nguniko yake ya dawa ya magego na mikinyi fertilizer muraigue rĩu ici cia guthoma ngathĩti-inĩ nyi ndiramwĩra to nĩ ndagũrire ona rĩu ĩ mũciĩ. So I was very annoyed nĩ tondũ ndatumũrĩte ũcio nĩguo mũhuko wa mbere ũrĩa watumũrirwo na rĩu ũcio ũngĩ ũrĩ oho. No, when I look at the TV, what politicians are saying, there is one senator ũraugire atĩrĩrĩ, ithuĩ arĩmi we are so much used to DAP na CAN na texture yayo, such that ona twarerwo an alternative fertilizer turarĩmĩrega nĩ tondũ tũtiũĩ kĩ tũrona ndĩhana ĩngĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũ mũkĩgu ndingĩona brush ya magego ĩcinĩtwo ngamĩmenya. Ũtikĩnjĩre. Because that is what he is saying. Yeah? At rĩu ndĩrogia mũhuko ũyũ ũmwe nĩ kũgwĩkĩra ciande ndĩutware mbunge. Rĩu nĩ ngũhĩtũka those security checks. Ndĩna mũhuko wa fertilizer. Ningĩ ndĩ mũthuri rĩu no ndĩmwo nĩ ũkua kilo 50. Ingĩakorwo ndĩ mwanake no ndware.
So I'm so frustrated. I don't know what to see. But I used to see Mithikari Ntori akiaria in my TV. Akauga diora fertilizer hana. Ate no na ndagurire kwa NCPB na nyuki. Ti dukai-ini kwa mundu NCPB. Na dena ti receipt. Matine yanaga receipt. Oreaga na thimo. Oreaga na thimo. O hali orarira fertilizer iyo ya whatever no o icio code icio no cio orareha nacio. Riu mundu ucio acoke anjire atiriri ndiura fertilizer hana ndi mundu mukigu. Ati ino ni fertilizer njega ndirenda irio no ni tondu ndi mukigu ri nikio kiratuma njuge ni fake. Yeah? Na ni ndiragurire ya kuhanda iyo ya mahiga na ndacoka ndagura ya kariandusi. Tondu ya kariandusi ri ni ya top dressing. Koguo ndiragurite cio ya kuhanda na ya top K. No riu ndi mundu mukigu ndingimenya fertilizer fake. Ni tondu oneo ya kariandusi it is not, you know, it's powder. I went top dressing with it, but I lost a crop. Ya beo ya mishiri more than 10 kilos, which I had bought at about 18,000 K. Didn't get anything. So I'm a very annoyed Kenyan. Now, you are one of those people. Please keep quiet. Niwe go kire. Kura gwito tuga muthwa urenge ki. Egiri adwa oto annoy. Adwa thirikari yairwo ni gukira. We are annoyed enough. Yeah? But anyway, kuhana atiriri. Ona kuhana oguo ri. In the morning I was talking about concurrence, providence. Gamera atiri ona kuhana oguo ri twagirwo ni kwira Ngai thengio. Oh yes. It is not the circumstances that we are going through that make us tell God thank you. We are supposed to tell God thank you in all circumstances. Natuanyitana. Anatuererio fertilizer ya njorure. Nitwere Ngai thengio. No nie ore igika ri no kuga atiriri ndikamucokia. Nie ndikamathura. I will not. I am not left with any other choice but to say that thirikari yoro ya Kenya kwanza ndikona kura yakwa. I will not. Because I'm not a fool. Na igi mathura ringi ya B1. Koguo ri. But in all those circumstances, I'm supposed to tell God thank you. Hallelujah. Todole tuga Jesu ni oi mathina ki maitu na ne ari tutongoragia. Yeah? Ona so enderio fertilizer fake. Twire Ngai thengio. Ona dagitari mwathie mugomo. Twire Ngai ki. Oi daretikia. Ni Ngai ndiraria ciake ti cia dagitari ni tondu ona ori. Anyway, igi muhende tono de muhe nyingi muno. Tondu ona dagitari acio ri, is there one here? 2010, I told them, because I was leading the no campaign in Nyandarua. We told them the consequence ya gwitikira katiba. Now they are going on strike against the government, which cannot do anything. When they go the strike against Wamatagi, Tiruto. Because you are devolved. You know they are doing that in vain. Dagitari, shoka iwira. Muhudumie watu matiga gukua. Nitondo sheria no nyumu augire ni nderire madagitari maform kindu gitagwo health
Service Commission. They thought as the church, you know, makarigwa mutugatiri yake mero guole oyatea. We are prophetic. We have the prophetic voice as the Church of Christ. And it is still there. Hallelujah. Kanitha mugambo witu no thikagiririo. It doesn't matter uria turonwo tuhana, but we still remain the Church of Christ with a prophetic voice for this country. Leule, so uhoro wa mwisho uria nguga wakana ni atiriri. Let everyone, every creature, sinner, come to God with thanksgiving. Why? Because the kingdom of God is here, according to verse 20. Because onakwena ado ua anuoth, onakwena ado orure. There will always be, the kingdom of God is here. Hallelujah. It has come. Now, the kingdom of God is a reality. The kingdom of God still exists. Ona kwe hano guole, nitwagirwe ni kwera Ngai ni wega, nitondo na no tukuona the result of thanksgiving, because ours, just like the unworthy servant, oyo waugire atiriri, na niguo gorekia na this verse. Iretwa atiriri. So you also, when you have done all that you are commanded to do, say, we are unworthy servants. We have only done what was our duty. Hallelujah. Do that and leave the rest to God. Bwana asifiwe. You know, we do not do any trade with God when we are told to give thanks to God, because tibi yashara. Tuwekaga na Ngai. Tuwekaga tumweraga ni wega, tibi yashara ni tondu wa maundu maria mega atwikite, ona maria marito turagerera ri, twagirwo ni kumwira ni wega. Tondu wa riri, even when the kingdom, even when we are among poor people, even when we are among bad people, even when we are in a world that is like ours, ina maundu maigi munoli, muthie muthome chapter 17 eo egiuka kurika ri, arauga atiriri, weka maundu macio ri, eri ni magakorwo makomete gitanda kimwe, umwe eke atia athie ucio ngeka atia atiguo. Hallelujah. That is chapter 17 is very good. Akauga atiriri, atumia eri ni magakorwo mageka atia, two women ni magakorwo magithia na githei, umwe athie uria ungi eke atia. Tuguthii na mbere tukugia na kuheana tithe na kuoya our thanksgiving. Nitwaririkanio why we have to give, because it's an obligation. Ti ati no ni atia ni tondu uguo Ngai niguo atwathite na no muhaka tuheane wiheani witu, na tugutongoria ihinda riri ni Elder Esther.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ hau twakinya. Thank you mutungatĩri, nĩ twakena rĩu tũrĩ andũ ogi, si ndio? Ndikwenda gũte mahinda, ngwenda kuga atĩ andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩo mekwamba gũka moke, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke nĩgetha mahoerwo, arabu tũkũhotha na district, na tondũ tũtirĩ aingĩ nguonaga no tũthiĩ na district 4, ĩmwe ĩgaikara haha na ĩrĩa ĩngĩ hau na ĩrĩa ĩngĩ hau na ĩrĩa ĩngĩ hau, na nĩ ngũmwĩra ya mbere ĩgũkorwo flyover na Canaan na Spring Valley na Galili. So andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 karibuni sana. Na mũhothi na ngatho tũgũciĩkĩra hamwe. Mũhothi na ngatho wĩkĩre hamwe nĩgetha tũke hamwe, na nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Karibuni sana arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩngũraha mawĩko maku, nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩũkumagio igũrũ na wendo waku nĩ ũngenetie, ũkagegia ngoro yakwa, nĩ ngũkũinĩra, ndigatiga kuga ũrĩ mwega. Bwana asifiwe. Leo ukujeni karibu tuombe kwa sababu ya kuleta tithe. I was saying here in the morning, tithe aya nĩyo moka tondũ wa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10, tiga hihi gũkorwo gatagatĩ kanyu kũrĩ mũndũ ũratũmire within the week, na kũrĩ andũ matũmaga na mitandao na paybill na ũrĩa tũtũmaga, tiga gũkorwo kũrĩ andũ marekire guo-rĩ, tiga gũkorwo rĩ hau nĩ ũrekire guo-rĩ. Chairman, what it means is that the rest of us who are seated na matinarehe gĩcunjĩ gĩa 10 na matitũmĩte, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nobody else except these two earned anything over the week. Nema. You know, that is what it means. That the rest of us, ala tuikarĩte thĩ-rĩ, sinarehe gĩcunjĩ gĩa 10-rĩ, nobody earned anything. Tondũ if you earned anything, 1/10 of what you earned is not yours. Rehe haha. Kana ũratũmire na mtandao? Kana ũrutire rũcinĩ? It's as simple as that. Because you are not qualified to be God's banker, or you are banking for God. You don't. When you earn it. In fact, mitandao yo nĩ tũteithagia nĩ tondũ once you earn, wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra in the simu unaleta, alafu unakuja hapa tunakuombea siku ya Jumapili. Nĩ twanyitana chairman kithomo kĩu. Yeah? That is very key. So athikĩra watho wa Ngai ũrĩa augĩte igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ njũĩtie ũndũ mũni, it's not easy. Kũrĩ mũndũ waigua ũguo na acenjia mind okay. Tũjagia na kĩndũ gĩtagwo otako. Kũrĩ mũndũ waigua ta ahutio okay tũmũhoere. Right, rũgamai. Thank you. Nĩ tondũ inyuĩ wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa augĩte. Rekei tũhoe. Nĩ tũwacokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici cioka haha kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10. Mwathani, tondũ kũrĩ maũndũ marĩa augĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru, ũhoro wa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩgetha nawe ciĩrero iria ũtwĩrĩte ikinyanĩre. Mwathani, aya mokĩte-rĩ, ũromarathima nĩ tondũ wa gwathĩkĩra ũhoro ũcio ugĩte
na njĩra ya kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku theru marathime na nĩgetha kũrĩa kiumĩte rĩ ũmongerere no maramĩrie mĩhaka rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twamahoya amina ikarai thĩ na nĩkĩo tugaga ti ũhoro wa kũruta in fact tugaga kũrehe nĩ kũrehe nĩ tondũ tigi yaku thank you Canaan district deacon wa Canaan Canaan, Spring Valley, Stroke, Jerusalem, Gariri, and Flyover. Nigurama weko maku Nyanirire chuge uri mwega Nagotire Ngai okita Nĩgũka mũgũka mwambe mũke nĩgetha mũhoerwo ta district ndũkwamba kũikia brother rũgama ũguo hau district please sorry for that confusion Spring Valley Stroke Jerusalem rĩu o mũndũ egũka harĩa district yake ĩrĩ tũikare hau harĩa district yaku ĩrĩ na bahasha yaku ũikare hau nĩgetha twambe tũhoerwo na district please na nĩ Canaan Gariri, Spring Valley Stroke Jerusalem. Nigurama weko maku Yes, karibuni sana. Arĩa mataroka district cia reke itũhũrĩre andũ aya rũhĩ. Nagotire Ngai okita Karibuni. Kumayo igũrũ na Karibuni. Wendo waku nĩ ũmakĩtie Tugatĩri. Ũkageia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra rekei tũhoe nĩ tondũ wa district ici. Let us pray. Almighty God, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciũkĩte haha na njĩra ya gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩguo kwagĩrĩire we Ngai tũgakwambararia nĩ tondũ andũ aya rĩ nĩ mahotithĩtie kũmenya kũrĩa irathimo ciao ingiuma na njĩra ya kwathĩkĩra uge waku wa gũcokagia ngatho thĩinĩ wa nyũmba yaku theru na rĩu rĩ nĩ tũramaheana harĩ we na kũhoya atĩ ndungata ici nĩ moete ikinya rĩa wĩtĩkio moe atĩ kũrĩ maũndũ marĩa wĩrĩire arĩa mathĩkagĩra kiugo gĩaku na tũkamenya atĩ nĩ tondũ we Ngai ndũngĩaria ndeto itarĩ ho na wĩhokeku waku umaga na kũhingia kiugo gĩaku rĩ nĩgĩkũhinga igũrũ rĩa ndungata ici marathime na ningĩ rĩ nĩgetha ngatho ciao ciĩtĩkĩrwo nĩwe naguo wega na ũtugi waku rĩ wonakane igũrũ rĩao na tũkamaheana harĩ we rĩtwa rĩa ũcio Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. You are blessed. Yes, no gwĩkĩra basket-inĩ yanyu tũgũcokererwo nĩ Gĩtothua South, Gĩtothua North, Gĩthũngũri East, Gĩthũngũri West na Kiambu Road. Ndigatiga kuga Tugerie kũhiũha deacons. Ndigatiga kuga wĩ Ngai Kiambu Road. marĩa mothe ũnjĩkĩire baba Gĩthũngũri East. Ndiganĩrwo na Gĩtothua North. ndigatiga kuga Gĩtothua South. ũrĩ mwega Gĩthũngũri West. kuga wĩ Ngai Gĩthũngũri East. marĩa mothe Tugerie kwararama. ũnjĩkĩire baba ndikariganĩrwo ndigatiga Haya,
haya andå no kumä ra moke he district yao må tikambe gå ikia andå moke o district-inä yao Maria mothe ojekeire baba ndikariganirwo onarĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga no tå gerie gå kana haho nä getha tå heane space Maria mothe ojekeire baba haya ndĩreciria gũtirĩ mũndũ ũtarona district yao twĩna Gĩthũngũri East, Gĩthũngũri West, Gĩtothua South, Gĩtothua North na Kiambu Road. Mko sawa? Good. Reverend? Nĩ wega nĩ tondũ nĩ muoka na nĩ mwarehe ngatho cianyu nĩ tondũ wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai na toguo Ngai augĩte rĩ maũndũ marĩa matũmaga tũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai no thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ koguo inyuĩ mweka ũguo mũrorathimwo nĩ tondũ wa kũmenya Ngai no mũtũrĩre-inĩ wanyu. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tuoka o rĩngĩ mbere yaku nĩ tondũ wa ndungata ici cia district iria ciarehe Kiambu Road, Gĩtothua North, Gĩtothua South, Gĩthũngũri East na Gĩthũngũri West. Nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kũrĩa merutĩrĩte nĩgetha moke marehe ngatho ciao thĩinĩ wa nyũmba yaku theru. Nĩ twaigua kĩrathimo kĩrĩa the unworthy servant onire harĩ Jesu. Nĩkĩo tũrathoma ũhoro wake mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩ tondũ ona ahanaga ũrĩa ahanaga ona arĩ Mũsamaria. Mwathani nĩ augire atĩ wĩtĩkio wake nĩguo wamũhonia. Na rĩu rĩ aya mokĩte haha nĩ tondũ nĩmetĩkĩtie ũrĩa ũngĩkĩra arĩa macokagia ngatho nĩ tondũ wa kũmenya we ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. O kĩrathimo kĩu Ngai nĩkĩo twaria igũrũ rĩao nĩgetha maũndũ marĩa mamakoniĩ mawĩra mao Mwathani you expand them. You expand their boundaries. Anything that is hindering their progress, thĩinĩ wa biacara ciao, ona thĩinĩ wa mawĩra mao, injustices that have been done in their places of work, promotions being